ya online ngai wa moya murathime ndio ingimwira atia no ngai uria wonagira andu ake aromuonera ngai uria urathimanaga aromurathima nake ngai uria wiguanagira tha aromucera inyuothe munyonetie wendo na ici no ne mone kwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nenda gũthengerera Pastor Zakayo gĩkũmuonia na rĩti mahĩtia ndĩrona ndaramaitũ atirĩ tofauti yake na Karaiko Karaiga thiathi o nĩũrona taramaitũ ũhoro ũyũ gũtirĩ anga mũndũ maindaga ũhoro ũyũ ndaramaitũ arauga haya nĩ top aranjĩra atĩ karĩ ũrĩa tũikaraga movia aratari-inĩ koguo atungatĩri na ndona mũtungatĩri witũ wa kũrĩa canjamũka wĩtagwo Pastor Bev Wachege Lawrence Pastor thengiũ mũno mũtungatĩri Zakayo na atungatĩri arĩa othe congratulations Ruth at least nĩ ndamũmit nĩnjũĩ mũigua hũrĩte rwĩmbo na ndĩmũĩ mũthĩ nĩ twacemania koguo nĩ mũngĩanjĩkĩrĩra rwĩmbo rwake nyine ndagĩka ĩmwe na nĩ rũhũragwo remix mũno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries na nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa kaba na nĩ njũĩ ndũkũmuma na githĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe koguo niĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma amenye mbahaca ũrĩa gũtiga tondũ nĩ hingĩte kĩrĩa kĩranyuire nĩ njugaga nĩ nyuaga kidogo kĩrĩa kĩranyuire mweri ũcio wothe neane kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime nĩ tiguo no nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri nĩkĩo mwĩ hau mũgatũhoyagĩra ũguo thank you ndamba ndaigua ũrĩa njigua kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere thank you so much na mũgeithĩke nĩ mwageithĩka na wamatha ageithĩke etagwo Watoro Watoro ageithĩke nĩ nderwo nĩ Karangũ ngũgeithie na nĩ akwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu haya thank you In the mix with DJ Kevin Records. Jigwera da,
makofia wa Kiluba wewe. Haya ni wega muno. Yes. Yes. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya wa Kiluba wewe? Nake wa Kiluba ni support Ruth wa mam na ciringi 100,000 wega 100,000 ziko kwa simu ya Ruth wa mam murirohero wega muingi wetu mwega ndakwira atiriri ndakwirona tondu karaikwa akigwagira hau mundu wa Ngai ri ndakoragwo ahititie njira Oraria ndio mukuirwo kumenyererwo kidogo tondu ndoigwaga mathiaga handu guo mena karangu akora karangu ni tarora njira kidogo tikwenda ni uhoro ucio mwega Ngai amurathimo Ngai akurathimo wa Kiluba na gwike maundu mega na mautugi 100,000 Ndugu tunahoya Jehova uyocokagia andũ gwaku rĩo tateanaga tene na tene ũtũcokie gwaku urĩtwo nĩ gĩkeno na ithuĩ tũgũtungate. Okay.